Karibu sana gwa Kameme muthenya wa TBT njetagwo Muthoni wa Kirumba kana nyina wa Njoroge. Ah, ucio ithe wa Njoroge. Your son etagwo Njoroge? Eh, my son etagwo Njoroge. Oh, your father is Njoroge. Yes, yes, yes. Oh, nice. Eh, baba itu etagwo Njoroge. Mutigaire. Mutigaire Njoroge. Thiĩ na mbere na kumuhe kĩhurũko gĩtathiraga. Eh, kana Filipu. Ithe wa Njoroge. Ithe wa Njoroge. Nyina wa Njoroge ndakĩrĩ haha. Eh, nyina wa Njoroge ndakuona. Yes. Yes. Nyina wa Mari mwiri. Nyina wa coming soon. Gomo surprise. Orera iyo uguo. Tafadhali, tafadhali. Ndukianji gũgĩtũheaga rĩtwa. Nyina wa Iu no etirwo nyina no o no njetirwo ni ndiretwo. No njetirwo nyina wa Ciro. Nyina wa Ciro. Haya twanjie wega. Tutari na hangover ya Malibu. Yes. Mĩtambo-inĩ ya Kameme ka mũingĩ ĩtagwo nyina wa Njoroge. Ũcio ithe wa Njoroge mũirũ ta nyina. Ũcio nyina wa Ciro. Ah, kau nĩ kega. Werwo atĩa wa Njoro wa gĩthogoro? Kana njuge ta kanda nyonire gũkũ mĩtambo-inĩ ndiũ kana ciĩtagwo reels ĩretwo Chege wa Njoki ĩroiga njĩtĩkaga Chege wa Njoki. Rĩu tũcokere twĩtĩke mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ TBT njĩtĩkaga nyina wa Njoroge. Na niĩ ngetĩka ithe wa Njoroge. Na niĩ ngetĩka nyina wa Ciro. Kau nĩ kararĩa kanda ĩyo tondũ nĩ ĩrenda gũtuĩka mũmemerekia. All the best. All the best. Divine breakthrough. Yokĩte o kahora kahora ũguo noguo twambirie. Good step by step. Morning. Good morning Mama Njoro. Njoroge Njoroge ũmũthĩ nĩ TBT. Ikwerwo atĩa nyina Njoroge? Tũcokere nginya ũnyite raini. Haya. Na ng'ombe ya maĩ. Nĩ ũranogia ting'ang'a kwaya. Ona nĩ ting'ang'a kwaya. Ira tũrarĩ na KTDA. Ira tũrarĩ na KTDA kwaya. Mũtongocanio kwaya. Yes. Makiumĩra mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ting'ang'a kwaya njĩtĩkaga nyina wa Njoroge. Na niĩ ngetĩka ithe wa Njoroge. Na niĩ ngetĩka wa Ciro. Nĩ wa Ciro nĩ ũraire wega? Niĩ ndaire wega biũ. Nĩ ũkĩrire wega? Wega wega biũ na ngacokeria Ngai ngatho.